Gavana wa kaunti ĩno Ferdinand Waititu augĩte biacara cia njohi ngaranie no egũthiĩ na mbere na kũhũrana nacio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ mũno makĩria mbeũ njĩthĩ matinakorwo magĩcokerera mũtũndũ-inĩ ũcio rĩngĩ. Na nĩ ndĩrakenire mũno kuona kuma last week nĩ marahũrire kĩganda kũrĩa Thĩka, na iyo rĩrĩ nĩ marahũrire kĩganda kĩa Ferrari. Njohi ĩyo nĩ ĩmwe, cuba ĩmwe ĩrĩaga andũ 10 tondũ nĩ ethano theri, na arĩa monaga mbeca icio ndĩrakwĩra ma ithuĩ ũrĩa tũrauga nĩ atĩ wacindwe, tondũ marĩaga mbeca na ciana cia theri igathiĩ ũguo. Ndĩrenda ndĩmwĩre gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ Kĩambu ĩgakorwo na arebi ta arĩa marĩ gũkũ hĩndĩ ĩrĩa twathurirwo. Mbeũ njĩthĩ aya makoretwo mathomo-inĩ gwa kahinda ka mĩeri 3 magĩthomera kothi citiganĩte cia moko kaunti-inĩ ĩyo. Waititu akĩmerĩra gũthiĩ na mbere na kũmatungatĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire gũtigĩrĩra atĩ o mũndũ nĩ akorwo akĩgunĩka, gũkũ o mũndũ akĩamũkĩra kĩmanjĩka gĩa ciringi 20,000 cia kwambĩrĩria mũtũrĩre wake kuma kũrĩ gavana ũyũ. Ajumbe kuma kaunti-inĩ ĩno arĩa megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ kũrĩa nĩ hamwe na mũjumbe wa Kĩnoo Kĩmani wa Wanjikũ na mũjumbe wa Gatuanyaga Kahĩra wa Wambui nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũcio, makiuga atĩ nĩ ũgũkorwo ũrĩ na kĩguni kĩnene kũrĩ andũ acio arĩa marĩ mũtondo-inĩ wa njohi hamwe na ndawa cia kũrebia. Kwa marĩtwa njĩtagwo Kĩmani wa Wanjikũ, MCA wa Kĩno. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ uma mũthenya mwega mũno mũno, na mũthenya twakena mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe mekĩkĩte thĩinĩ wa kaunti itũ, and especially nĩ ũndũ wa njamba njĩthĩ. Ũhoro ũyũ ũkoniĩ njohi na ndawa cia kũrebia, gavana witũ nĩ arũĩte naguo mũno, na ithuĩ ta MCAs tũkanyitana nake guoko nĩguo anake aitũ macoke gũthiĩ cukuru, mathome polytechnics, mathome maũndũ marĩa mangĩka mangĩteithia. Na ta ũrĩa mweyonera mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ muona anake aitũ mena ũhoti wa gwĩka maũndũ maingĩ na manene mangĩheo mweke na maheo platform kana maheo ona mbeca kana capital ĩrĩa kũmateithia gwĩka maũndũ mau. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Kahĩra wa Wambui kuma kũrĩa wodi ya Gatuanyaga. Wa mbere nĩ kwĩra county government nĩ thengiũ mũno nĩ kũrũĩra ihoto cia mbeũ njĩthĩ, especially our governor Bernard Waititu, nĩ gũkorwo nĩ ahotete gũkwamũra anake arĩa marohanĩte karĩ kũra rĩu magacoka njĩra ĩrĩa ĩ njega. Ta rĩu ingiuga ũhoro wa gwakwa Gatuanyaga, Gatuanyaga ndĩna andũ 100 arĩa maraimĩte ũhoro-inĩ wa kasũba na maragĩthiĩ nginya training na rĩu mekũ graduate ũmũthĩ. Koguo hakwa rĩu ũrĩa ingiuga nĩ ngenete mũno na gĩkeno kĩnene mũno, na nginya ona mbia icio maratuĩka nĩ mekũheo nĩ marakorwo nĩ andũ me normal rĩu na andũ mebangĩte gũkorwo makĩambia wĩra thĩinĩ wa maũndũ-inĩ mao, kana wĩra ũrĩa mũndũ athomeire nĩ egũkorwo akĩiga. Mũtaratara wa kasũba ũrĩa wambĩrĩirio nĩ gavana Ferdinand Waititu nĩ ũkoretwo ũkĩhũrwo na njĩra nene nĩ amwe a atongoria kuma mwena ũcio, makiuga atĩ nĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa mũingĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩreganwo nayo nĩ Waititu, akiuga atĩ rĩkoretwo rĩrĩ itacũkia rĩa gũteithĩrĩria arĩa matũrĩte njohi-inĩ maume kuma mũtondo-inĩ ũcio. Project ĩno ona yahũrwo mũno mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kuoneka kwĩ mũthenya cararũkũ atĩ program ĩno nĩ ĩragĩrĩire na nĩ yateithia anake aitũ na airĩtu aitũ. Kana kũrĩa warĩrĩria ũhoro waguo oke eyonere andũ macenjetie mĩtũrĩre yao, andũ megũtwĩra wega tene na tene nĩ ũndũ wa program ĩno kana tiguo?